Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 5 mũraini wa 3 ikuga atiriri: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. No muikarite o ginya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha.
muoyo-ini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cia tuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku manitio jae no mumiui no ngai yakwo we ndakikaga twigũithie imbere ya ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre
witũ nĩ mwĩhokeku rũcinĩ rũrũ, na Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩkĩo nĩ atwĩhokera mathaa maya na ndagĩka-inĩ ĩno nĩgetha tũingĩre mathaithana-inĩ ma rũcinĩ. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na mai. Niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa Ngai ndũgatile, na hiana waganu na mahĩtia thambia there. Ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40, nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina. Tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconorithirie ndũrĩrĩ. Ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru, Jorodani arĩonire kiura nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ 7 rĩkiunanga. Ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano, nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia, na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge. Wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi, iria weranĩire na maroho manabii. Ũkiuga atĩ nĩ ũkagarũra meciria ma andũ othe mothe matuĩke merũ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia, na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge. Wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ tondũ irathimo ciaku nĩwe ũĩ ũrĩa ũcigayaga, nĩ tondũ nĩ cia mĩthemba yothe. Ikũrũkĩra ngoro cia andũ arĩa makwendete na andũ arĩa mathurĩte gũkũrutĩra wĩra Mwathani mũthenya na ũtukũ, na andũ arĩa matarĩ hĩndĩ megũcenjia ona kana magarũrũke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Reke irathimo ciaku ikinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke ũtugi waku ũkinyĩrĩre athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Reke irathimo ciaku imakinyĩrĩre mũno we Ngai wa igũrũ.
Utugi waku nĩ mũingĩ na tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ ũiyũirwo nĩ tha, nĩ ũiyũirwo nĩ ũhotani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ, nĩgetha wega na ũtugi waku Ngai kĩgongona kĩama ngĩwaria igũrũ rĩa athuri aya ũmakinyĩrĩre. Ngĩwaria igũrũ rĩa atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũmakinyĩrĩre tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ti-itherũ wĩna irathimo nyingĩ, ti-itherũ wĩna irathimo itiganĩte, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa irathimo ici, nĩ tondũ nĩ cia mĩthemba yothe, kũringana na ũrĩa mũndũ atariĩ na ũrĩa ahana. Ũkinyagĩria wega na ũtugi njiarwa na njiarwa iria ikũrongoragia na mana roho. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndigaine na ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩaku, ona ndigaine gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa kũnyarirĩrwo harĩa Gologotha, nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa thakame ĩrĩa iraitĩkire nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na wĩ mwĩhokeku Ngai wa igũrũ. Reke irathimo ciaku citũikũrũkĩrĩre na itũkinyĩrĩre. Reke ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Reke ũtugi waku ũtũikũrũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tũkũbatarĩte mũno. Nĩ tũbatarĩte hinya waku mũingĩ, nĩ tũbatarĩte ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ tũbatarĩte ũhotani waku, nĩ tũbatarĩte gũkũmenya kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩgetha ũtũrathime na ũtũiyũrĩrĩrie na roho waku mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩama. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, tũteithie no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ mũthenya wa Tuesday, na we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũtorania witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twĩiga harĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, irathimo cia kuona ta waku, cia kiugo gĩaku, cia ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na ciotorania mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩtwanatorania indo-inĩ, nĩtwanatoranio ũtonga-inĩ, no nĩtwĩrĩgĩrĩire gũtorania kiugo-inĩ gĩaku, nĩtwĩrĩgĩrĩire gũtorania wĩra-inĩ waku, nĩtwĩrĩgĩrĩire tũhotanĩre kiugo-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩtwetereire kũhotanĩrwo nĩwe. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩama. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na kĩrathimo gĩaku nĩ kĩa mĩthemba yothe. Reke kĩmakinyĩrĩre kũringana na ũrĩa mũndũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atariĩ na ahana, nĩgetha ahote gũkũgocithia na gũgũtĩithia. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte, othe me guoko-inĩ gwaku. Kũraihu na gũkuhĩ ũratwĩrire no ta kũmwe wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhũthĩria wĩra waku Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe hinya na gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ tũtitoretio nĩ mbara. Watũmenyerera rũcinĩ rũrũ watwarahũra,
nigetha tuke twarie mugambo waku. Ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru. Ritwa riaku rirotugira we mutheru mwene hinya wothe. Maundu maria tukwaria ni maku, reke magutithie na makugocithie, tondu ni tutuite matua mega na marumu ma kwaga kuinamirira ngai cia Baali. Tutikwihithania wira-ini uyu Mwathani, tukwaria uria kuri na uria gutari, nigetha wihokeku wonekane, nigetha hinya waku wonekane, nigetha Ngai kigongona kia makiugo giaku gikinyirire andu aku. Tutikuhithania muthiithi mwega, tukwaria mugambo waku uria gwikira tunui-ini twitu. Ngwaria uria kuhotithia, ngwaria uria kunjetha na kuria kunduma nikuo nguthi, ni tondu we niwe. Kigongona giki ndigitheretie na ngakiamura na mwaki wa Roho Mutheru, na ngetikia we niwe hinya witu. Wega waku reke tuigane, kiugo giaku reke gituigane. Tugithii na mbere muthamaki wa thamaki twarana na ithui. Ni thengio Jesu kigongona kia ma. We Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega, na thayu no tugi wa Ngai witu ciroge iguru rienyu. Na ni njui kuu ri ni mathaa matiganite, no turi utungata-ini umwe, na hau uri niho ukurathimirwo ni Ngai, hau uri niho ukwambararirio ni Ngai, na niho ukuririkanirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni njui kiugo kia Ngai ni Ngai, na gutire hindi kiugo kia Ngai gigucenjia ona kana kigaruruke, na maundu mothe mahotekekaga ni tondu wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ni ndirenda tuthie na mbere na ibuku ria Jeremia, undirikanie tukinyite ha. Tukinyite ha ibuku-ini ria Jeremia, nigetha tuthie na mbere nario. Na tugithiaga na mbere na ibuku ria Jeremia ri, andu a Ngai ni turabatara gukira muno, ni turabatara kuigua muno, tondu uria ureciria tiguo. Uria ureciria tiguo. Na uria ndireciria tiguo. Mwathani arogocwo. Ni tuhoe Ngai atuteithie, na Ngai akorwo ari hamwe na ithuĩ. Hindi iyo ni gugukorwo ari guo. Ngai witu etikira gukorwo hamwe na ithuĩ, uguo ni gugukorwo ari guo, na uhotani wa Ngai witu ni ukuonekana. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atuiguirire tha, tondu ni ma uria tureciria tiguo, na uria tui tiguo. Na kuri o maundu mangi makiri thiini muno Ngai witu akiguuritie na akonania. Na nitubatie kuhoya muno, tondu riu ti kanitha, ni ngoro yaku, ni meciria maku. Utue matua ma kumathia Ngai ari we. Tigai gutua matua ma kumathia Ngai muri aingi. Tua matua maku we wiki. Ndituire nie matua makwa ma kumathia Ngai. Ndituire matua makwa ma kumathia kiugo kia Ngai.
mugate nĩ mũgarũre, iratathi rĩa igũrũ nĩ rĩrĩa mũĩ, iratathi rĩa igũrũ nĩ rĩrĩa tũmenyerete, no nĩ tũcenjanĩirio kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Rĩrĩa ndĩna hinya rĩ, Ngai nĩ akoragwo akĩmenya. Ona rĩrĩa itarĩ na hinya rĩ, mũrũ wa Ngai no oĩ. Ndĩra Ngai ndeithia na hotithia. Na itharũ rĩmwe gũkoma ndagĩka cigana ũna ũrokĩra ũkaigua toro ũcio tokomete mathaa 10. Ũkaigua nginya nĩ ũnogirio nĩ toro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige kũgarũra mũgate ũyũ. Rekei tũũheane ũrĩa ũrĩ. Na ũrĩa rĩmbo ya mũgate ĩhana, ĩneanwo yo. Mwene ũhoti nĩ arĩ na ruo nĩ tondũ wa ũrĩa tũgarũrĩte kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ wa ũrĩa tũgarũrĩte mũgate ũyũ. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 12 kwambĩrĩria 1. Na Ngai tũteithie ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩrĩ tũtikae kũgarũra. Ngai tũteithie ũrĩa mũgambo ũyũ waku ũrĩ tũtikae kũũgarũra kana kũũcenjia. Na he handũ andũ mabatiĩ nĩ gũkinya. Tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo, nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo, nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo. Wĩiguithanie na Ngai. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nokĩo gĩkugagĩra ngemi na nokĩo gĩkugagĩra mbu. Gĩkoretwo na andũ a mĩthemba mĩingĩ kĩrĩndĩ. Nĩ makoretwo na Musa na anabii a Ngai a tene. Na no makoretwo na Jesu Kristo na o makĩmũneana makiuga nĩ amba mũtĩ igũrũ, nĩ amba mũtĩ igũrũ. Na nĩ wega tũgĩe na mũgambo ũmwe, tondũ mũgambo wa Ngai witũ ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 12. Na nĩ njũĩ nĩ mwanyita hau na nĩ mwarũmia. But rĩu mbara ĩrĩa ĩkuo nĩ ya Roho Mũtheru na akĩgeria kũgũithio nĩ andũ. No Roho wa Ngai nĩ mũtheru na nĩ mũtheru na nĩ mũtheru na egũtũũra mũtheru. Ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha mũnyite nĩ mũgwĩtwo na nyũngũ. Tondũ rĩu ndakĩmwĩra ũguo nĩ mũgũtaũkwo mũno. Tene mũndũ angĩorire ndaiguaga athiaga atĩ gwĩtĩrwo nyũngũ-inĩ. We, ng'ania. Tiagoka mũthenya ũyũ ũngĩ. No kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũtacenjagia. Na Ngai ũtagarũrũkaga. Na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai ũtaretana na nyũngũ. Ngai ũretana na kiugo gĩake. Ngai ũrera andũ merire na kiugo gĩake. Ngai ũtonohaga. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ. Tondũ maũndũ mamwe Ngai anguũragĩria nĩ makaga onani. Ngarigwo kana ndĩ wothe gũkorwo ngĩguũrĩrio maũndũ mamwe. Na wamaria rĩ, gũtirĩ ũndũ andũ mekaga no. Rĩu rĩgĩka atĩa? No mũndũ wa kũigua na arũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai na agarũre meciria make na ngoro yake, ũcio nĩ egũtwarana na Ngai. Na ndakwĩra nĩ mũkwambĩrĩria gwĩtwo na nyũngũ. Na wĩrwo ndikirĩe uge rĩu tondũ wabatithĩirio gũkũ rĩ wathire kũ?
tondu riu ri kuhana hiyo mambo imeanza na itaanza, na ni ugukora andu makiruta omwe na aria Ngai arathura makaingira omwe. Bwana asifiwe sana. Ruo na maithori maria mariho niwe ui no menyete uhoro wa ma, ndukae gucenjia meciria. Na ni undu muritu uhoro wa gwitwo uguo na magongona macio kurutwo mutangimenya na mwitaukwo ri na mwitigithukanie na ihumo na kuria turereirwo Perigamo ri ni hitite Thuatira ni hitite, Sarida ni hitite, na mutikahane mundu gwitwo Petro Jesu amwirire kahinda kanini na muticoka kunyona, ningi kahinda kanini na kunyona ni mukanyona, ni gukorwo muru wa mundu ni ekugerera moko-ini ma ekinae mamurage na mamugere ngero, ona no mekumwamba muti iguru mamutwire mata mamuthumbure mamuhure. Petro akimwira, we Mwathani, maundu macio matikana gukore ori. Jesu akimwira, coka thutha wakwa Saitani, tondu ni amenyire ni ndaimono yahiuka ta ruheni, yaingira thiini wa mundu gwitwo Petro ati maundu macio matikahinge, na ni urathi urahinga. Bwana asifiwe sana. Na urathi ukihinga ni ukuhinga, na ndukanjurie ni ndimwiraga ciuria ingi ni ndimwiraga ni njega na ingi ngamwira ingi ni mukwenda gukumu. He mundu wanjuririe atiriri, bishop ukoragwo wi bishop wi, ukoragwo wi apostle kana ukoragwo wi munabii kana ukoragwo wi mwarimu? Ngimwira tiga komaka, uria gugutumite ri thii mwire ndire wabici itaiganagira. Akinjuria wamenya nake ni gutumu, ngimwira uguo niguo kuri. Ungimenya ka area yaku ya wira ni unyitikaga raithi, ungimenya ka area yaku ya wira ni wonekanaga. Bwana asifiwe sana. Ni kuikaine uria tindaga haria wira-ini, uria kai wira wake no uria wa gucina mbembe. Uguo na watua gwethu uguthii, ndungithii gwethu kuria makorobia moimaga, uguthii gwethu kuria mbembe ciumaga, uria thiaga ukagura, uria kuithagia, uria uka ugaciga hau ugacionora na ukambia kuhihia. Rugendo rwaku ni ruhuthu. Bwana asifiwe sana. Na ni mutubatie gutuhoyagira muno, ndubatie kwereweka, tiga kwenda kumenya ngoragwo ndiki ngo ndigithire wa nding'uri na ndi mucaria wa muoyo tawe, ndi mundu. Mwathani arogocwo. Ciuria icio ni ikoragwo kuo, na icio ngumaga mundu biu tondu ni batie gukoma ona ugikorwo wi hakuhi na nie hindite yo ni batie guthenga. Haleluya. Thiini wa Jeremia 12 atiriri we Jehova, thiria riothe ngoragwo ngiteta hariwe, utuire o unduagira cira na kihoto. Ucio ni Jeremia. Atiriri we Jehova, thiria riothe nduire ngiteta o hariwe, utuire we unduagira cira na kihoto. Eni Ngai ni atuagira cira na kihoto, no riri
ona gwatuika ni uguo ri ndirenda tuteretange uhoro uyu riu ri niki gitumaga mundu uria mwaganu aikare agaceire mithiire-ini yake. Ningi niki gitumaga andu aria othe magarukaga andu na uria nguru mature megangarite. No ririkane kwi hindi twathomete kiugo giki ngwiciria andu ingi no maririkane na ngikwira no turicoka ho tugithoma ibuku ria Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ati andu aria aganu ri marekagwo mature muoyo niki? Twi thiini wa ibuku ria Jeremia 12 kwambiriria kamuraini ka mbere, na no tuthomete ibuku riri ringi na twanyitithanirie na ibuku riho tukuhetwo ni George Kelly ria Ayubu. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, we Jehova, riria riothe ngoragwo ngiteta hariwe, utuire uunduagira cira na kihoto. No riri ona gwatuika ni uguo ri ndirenda tuteretange uhoro uyu. Riu ri niki gitumaga mundu uria mwaganu aikare agaceire mithiire-ini yake? Niki gitumaga mundu uria mwaganu akoneka tari we ugaceire mithiire-ini yake? Ningi niki gitumaga andu othe aria magarukaga andu na aria angi na uria nguru mature megangarite? Mundu tahingagia kiriko, mundu ugarukaga uria ungi na uria nguru. Tariu ri gwiciragia uhoro wa uria nguru, ndeciria haria twambaniriirie nawe na haria turehanite na haria tukinyanitie. Ndona ndibatie gukurira nguru na ndibatie kundira nguru tondu wi murata wa Ngai na ni ndi murata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndibatie gukuhitha ndundu nawe ndibatie kuhitha ndundu tondu wi murata wa Ngai na ni ndi murata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mundu uria mwaganu nionekaga taraikara agaceire, na niho Ayubu yatwiraga yoragia andu aria aganu marekagwo. Ayubu yuritie wega muno, andu aria aganu marekagwo mature muoyo ni undu ki? Marekagwo magacire niki? No ikirikira haria kiandu gwikoiga atiriri, no kirikiriro kia andu aya ri ni nduma irima kundu kuriku muno. Mwathani arogocwo. Na twanekora tukiyuria ciuria ici, niki gitumaga hoi mihianano tari o matheremaga? Niki gitumaga andu aria matetikitie Ngai atunyani moneke no maratonga, no maragia nyumba ciao nene, no maragia migunda, no mareka maundu maria mangi? Ni tondu magaciraga ni tondu ni aguku thi me kwao, no we nduri kwanyu. Na no ririkane ngikwira mwana uri ugeni-ini ndahana mwana wi kwao mucii. Riu we tondu uri ugeni-ini nduri hindi ungibibwo ni thi ino. Mwathani arogocwo muno. Na niki gitumaga andu amatuike no monaga position iria nene mawira-ini, no monaga ite iria njega, no mahegwo micara iria miega, no we wi hau na ni uraruta wira uria muingi uikara hau ikonotete na kamucara gaku gataraigana nginya iria na mugate, ukahoya ni tondu nduri kwanyu. Nduri kwanyu. Ugakoraga muraiga ng'ombe na muhoi wa mihianano, ugakoraga ciake iraciarana, niguo maandiko moigite ati ng'ombe ciao citiagaga kugwatia. Mwathani arogocwo. No andu acio makoragwo na gitumi kia irima kwa ngoma, no we nduri agenda-ini ya kwa ngoma. Na nitwerwo ni George ati twathomire ati nicio ndungu cia gwakiriria mwaki kwa ngoma. Uguo wona gitonga kinene giceke kiraihu kieru kina Godfather kiaganu gitongu, ukamenya uria ni rutungu, uria ni muti wa mukarakaba wa gugakia mwaki kwa ngoma. Mwathani arogocwo. Tiga kumaka.
na tiga kurwo ni hinya. Ona Kenya tukionete itonga nduriku ni itonga nanu citarendaga kuigua kwi Ngai, no riria mwiri wa kabucu uguo wanyitwo akambiriria kuhonoka. Ngai witũ ti ũguo hana. Amen. Ngai witũ nĩ arakubatara rĩu wĩna nyama njigũ nĩgetha ũmũtungate, na nĩ kũhonoka na kanua, ngoro-inĩ iyũire ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na tũtige gwĩcokia, tũtige kũnegena. Ting'ania rĩ, na ti mũhoi wa Ngai rĩ, na niĩ hoyaga maita matatũ kiumia rĩ, ngaria gĩathĩ Sunday rĩ, ngacoka nĩ nduta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa ndona rĩ, na ng'ania ndĩramũtwarĩire kandi aranuma rĩ, aranjĩra handĩ na milioni 3 na ndingĩkũhe ona kĩ cia gũthiĩ gwaka kanitha. Ngai ũcio wanyu nĩ athiĩ amwakĩre. Rĩu ũkamenya nĩ ũcio, ũkamenya nĩ mũtĩ wa mũkarakaba wa gwakia mwaki kwa ngoma, ũgatigana naguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Ngathiĩ gatũngana na mũtumia mũtũrĩku, mũtungu mũirũ, mũraihu, wĩna njeroni haha, ũgathiĩ kũmũtwarĩra kandi ya kanitha. Mũtongu wĩna indo nyingĩ cia thĩ, tondũ e kwao thĩ nĩ mwagĩrĩire, tondũ e mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgathiĩ ũkamwĩra nyina wa ng'ania, ngwendaga ũkĩhe ciringi 5 ĩ, tũthiĩ tũgake kanitha. Mũtithiĩ kanitha iria ndĩku. Mwathani erogocwo. Mũrathiĩ icio itarĩ njake ciake, mũtithiĩ icio ndĩku. Ũgagĩcoka na thutha, ũkaroroko na anga nĩguo, anga no tũthiĩ kanitha iria ndĩku. Nĩkĩo ndoigire ithuĩ tũtigeka harambee Theophilus, tũtigathiĩ kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai ũcio twĩtĩkĩtie ngĩremwo nĩ gũtũrathima na indo cia gwaka makanitha, wacha ikae. Wĩra atakĩrĩ wakwa ni haha, hatirĩ wĩra wakwa. Mũtumia ũcio kwarĩria ũguo mũtũrĩku, ũkamenya aiaiaia, tũtũ nĩ tũbuce, ũyũ nĩ buce wa gwakĩrĩria ndungu nĩgetha ciakane mwaki wega, nĩ buce wakwa ngoma ũyũ. Mwathani aragocwo mũno. Ukamenya nĩguo wanjarĩria ĩ, we wĩ buce wakwa ngoma wa ndungu cia tũnganio rĩ, buce ũrĩa wĩkagĩrwo kũu gatagatĩ, mwaki ũkagwatio, ũgatigana nake tondũ e kwao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũgathiĩ harĩ ũngĩ mũirĩtu, ũkamũria ĩ ng'ania ĩ, tondũ nĩguo no gĩtongire wĩ mũnyinyi rĩ, ndũthiĩ wĩyandĩkithie kanitha ĩheki, rĩu ĩheke kanitha. Ũkamenya ti kwenda, nĩ maguta ma gũgaitĩrĩria ngũ ciakane wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ acio monekaga ta magacĩire, matũrĩkaga magatũrĩkĩra Ngai, na kwanja tiga ũguo, maandĩko moiga atĩ makinyagia matukũ mao makĩonaga maũndũ mega. Tondũ me kwao. We nawe wĩ kwanyu wĩtĩaga atĩa? Ta rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ, andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja, ona ũikarĩte ona ũiganĩirie ona wĩtoro, ũkĩririkanaga nĩ ũrĩ mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũririkanaga nĩ ũrĩ mũciĩ. Ta itũragia na Stephen Muti akaja kũu mũciĩ rĩ, ũkona nĩ aramenya nĩ arĩ mũciĩ. Gũkũ rĩ, nĩ tũrĩ na my sister, kũu mũciĩ rĩ nĩ kũrĩ tũtigĩte. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩ kũrĩa ũgeni-inĩ rĩ, nĩ Ngai ũgũtũmĩte kuo. Na nĩ Ngai ũtũmĩte ũkorwo wĩ kuo na gĩtũmi gĩake.
no nĩ ũririkana haya ona gwĩkĩraga ũkahahuka ũkenda gũkĩra korora news ũkaigua atĩ mũciĩ kũhana atĩa, Kenya kũhana atĩa, tondũ wĩ ũgeni-inĩ, tondũ wĩ ũgeni-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩguo ũguo nĩguo kũrĩ. Mũndũ ũrĩa mwaganu aikare agaceire mĩthiĩre-inĩ yake. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa mwaganu aikare agaceire mĩthiĩre-inĩ yake? Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ arĩ na rĩire witũ. Ndũkamake tondũ ũkoragwo rĩngĩ ũkona mũndũ ũthiaga kũmwĩra atĩ niĩ nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Haiya ũtwarĩre gĩthirĩ aikarĩire gĩtĩ kĩrĩa gĩake kĩa white aikarĩte hau. Niĩ thũkũmĩre mũndũ ũrũme mũgima wĩna matũ mabage ũcio wĩtagwo gĩthirĩ ndĩmũtwarĩre matũ mabage ndĩmatwarĩre gĩcunjĩ ũgaikio kiugo ũkona na haiya ina tithero ngona ndirarorete ngona bishop witũ nĩ matũ mabage aikarĩte harĩa ndĩmũtwarĩre gĩcunjĩ gĩa 10. Ũkambĩrĩria gũtarĩrwo ũkĩmũtwarĩra gĩcunjĩ gĩa 10 mweri wa mbere akĩgũra wudi ũkĩmũtwarĩra rĩa kerĩ Bwana asifiwe sana. Ucoke rĩu ningĩ ũmenye rĩu twĩ mweri-inĩ wa first fruit. Ukamenya kau nĩ kamũkengecwa gagũthinĩkĩra kũrĩa mumbo-inĩ nĩgetha wakane wega. Kamenya rũrũ nĩ rũkengecwo. Niĩ the first fruit mũcara wothe ndwarĩre mũndũ ũkũraga maitho akĩhunjia na no thĩ ikaraga na hĩndĩ ĩyo warora ndegwa ciake rĩ hĩndĩ ĩyo warora ciana ciake rĩ maandĩko moigaga nĩ nyingĩ igĩtũhatũha nĩcionaga igĩtũhatũha gũkũ na tũkari twĩho twĩtagwo Ferrari. Kona ũguo nĩ anake rika rĩake makamaka ũkona othe mareka ũguo na athuri makauga na kaya nake me maũndũ Bwana asifiwe sana. Kamenya icio nĩ bice cia gwakia mwaki kwa ngoma ndũkanamakio nĩ mũndũ. Nĩ ndungu reke ngwĩre kwa ngoma korwo nĩ makara marabatarania mĩtĩ ĩrĩa ĩho ndungu iria cikuo cia itonga ndũrĩku nĩ nyingĩ nĩ makara mahana ma mũtamaiyũ korwo nĩ makara marendo. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na wĩrirĩrie Ngai na ũmenye we wĩna ngwatanĩro njega na Ngai. Ndũkanamakio nĩ mũndũ gũtũrĩka kanua kana kũnana kana gũkũruma ũkĩmũhe ũhoro wa Ngai. Nĩ ũgakunya tũmahiga tũrĩa twatigirio nĩ wa Ngarĩ sawa sawa ukamenya na kai gaka ndĩrendirwo nĩ karutungu. Bwana asifiwe sana. Aya 1GB ta gathoni rĩ tiga ũyũ akĩrĩ gathoni wa Ngai rĩ wona kairĩtu gaceke karaihu rĩ gatũrĩku ũkamenya kau nĩ kamũkengecwa. No menya kamũkengecwa gagũthinĩkĩrwo kũrĩa gataga nĩgetha ndungu ingĩ ciakane. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa manyũrũragia Ngai ũrĩa twendete. Niĩ tani matimakagia. For one, nĩ ũmenyaga ti niĩ maranyũrũria. Ti niĩ maranyũrũria. Ti niĩ maranyũrũria. Nĩ ũrĩa wĩ igũrũ na ũrĩa wĩ hinya maranyũrũria. Na ndũkanaigundi atĩ ũgũthe mũndũ atĩ nĩ anyũrũria Ngai. Ngai ndarũagĩrĩrwo ũguo. Atĩ nĩ ta kũmahanda ũmahandĩte nao magaikara makindĩirie ta magwatĩte mĩri. Ningĩ nĩ gũkũra marakũra na magaciara maciaro.
weno kugwetwo ugwetagwo na tunua twao indi meciria na ngoro ciao meharaya nawe niguo nakwira tau ni kuri itonga itongaga muno riria ciatua gukua na imwe ciacio nicio ciana haria Kenya ati hindi ati niguo mundu arahonoka mundu ucio haraihu na Ngai nikio kiugo kiroiga na andu magakena kwaja ndura mendete ngumo na ndura mendete arahonoka haha no thiini ngoro yake niramenya njetereire njokerio hinya wa mwiri njetereire njokerio gima wa mwiri ni Ngai ucio wanyu ndimui Ngai ucio wanyu ndirabatara kumumenya ni ndihokete indo ciakwa ndihokete utonga wakwa ukamenya kiu ni kirutungu kia mwaki wakwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Na mundu agiciria ri na meciria make ri wiciragia ndo cio ni Ngai mahandite makoma mahanditwo ni thi tondu ngoro cio ni ikoragwo ifatĩire Ngai muno ni tondu wa kuria kwao na kunyua githĩ ndũkuona na Israeli maria na manyua Bwana asifiwe sana. Maria na manyua mekire ate magitharania othe makiuragwo ni cio mburi icio mburi haru tinicio rathie kuriria Ngai haria gitanda-ini muroithe itu mwathani arogocwo na hindi ndiracoka ona ndurona andu wega noka no gathie ugathikwo ni kanitha wega na buffet thaka tene arahonokire ndagika ya mwisho uyu ri kata kirio ta muici uria marambanirio na muici ni kwariaririe na kanua aririe na kanua gake mwathani ni ukadirikana wacoka ni ukadirikana na akihunjiria muici mwenzake we kotarona ithuĩ tũtuĩrĩirwo kũringana na mehia maitũ kiuga kĩrĩ kĩhunjio ũyũ ndarĩ ũndũ ekĩte uririkane niĩ nĩ twarĩ nawe gũtua kwang'ania na tũkĩiya mbũri na ng'ombe kĩu nĩ kĩhunjio mũici ũcio akĩhunjio mũtharaba-inĩ na herĩtwo harĩ erĩ kana atatũ na marĩ atatũ mũtharaba-inĩ nĩ wega tũkagĩa na revelation cia Ngai marĩ atatũ mũtharaba-inĩ ati na harĩ erĩ kana atatũ makagomana nĩ mũici ũcio makagomana na tondu wa rĩtwa rĩakwa uria makahoya nĩ ngamaigua we ati we mwathani ndũgĩtũhonokie na wĩhonokie nake mũici ũrĩa akĩmũheia kotoi Ngai kotaramenya ithuĩ tũtuĩrĩirwo nĩ tondu wa mehia maitũ na mawaganu maitũ mwathani arogocwo kotaramenya ithuĩ twĩ mĩici twĩ mĩkora twĩ mabroga ithuĩ twĩ mĩkora mĩũru ya mĩcinga na mĩtĩ na ndoto no tũiyaga ng'ombe na gũkũ tukaiya mbũri na gũkũ tukaiya mabengi amen nĩ tũratwarana mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku akĩmwĩra kotaramenya ũyũ ndarĩ ũndũ atuĩrĩirwo ndarĩ ũndũ wekĩte ũyũ atakĩrĩ ũndũ wekĩte ũyũ akĩrĩ mũrũ wa Ngai arĩkia kũhunjĩria mũici mwenzake tondu mundu ahunjagĩria mũratawe ũrĩa wĩ hakuhĩ na ũngĩona ũkĩrĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nake nĩ ũgwati agacoka akamwĩra mwathani Jesu nĩ ũkandirikana wacoka nĩ ũkandirikana wacoka Jesu akĩririkana ũyũ nĩ ahunjia tũrĩ haha mũtharaba-inĩ ahunjĩria mũici mwenzake nake ona gũtũrĩka mwathani arogocwo akĩmwĩra ĩtĩkia rĩu atĩ ũrĩa mũkahoya nĩ ngamũhe na nĩ Jesu nĩ kiugo kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atĩ harĩ andũ erĩ kana atatũ ũmwe wao akĩhoya gatagatĩ-inĩ ka andũ atatũ
itikia riu ni uri korwo hamwe nanie kuria maroho mandu aria theru mathiaga we na hunjirie mundu ucio umwe tu akimukania na akimukuma kimwira tiga kuruma muhonokia we tiga kuruma mwathani uyu ndari ndwekite uyu ti muici ta ithuĩ uyu ndari mundu aitĩte thakame uyu ndari kindu kia mundu arĩte uyu ti mutunyani Mwathani rogocwo uyu ti muragani riu gutirakimakania kana muici ucio ngi niguire kana ndaiguire tati kihunjio ni kirekereirio nikiona muini wa rwimbo akiuga aremiguai kana muikare mugambo urekereirio nikigua ngio mugambo ucio wiriera-ini ni murekererie igurai matu kana muige Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana atĩ nĩtakũhanda ũmahandĩte no thĩinĩ wao kũgwetwo gwetagwo na tũnua twao ĩndĩ meciria na ngoro ciao me haraya nawe nĩ kanua kagwetaga nĩkĩo ndakwĩra nĩ haha ũguo hagwetaga no ngoro thĩinĩ na tondu gutiri mundu wendaga gukue mwihia okorwo nduri wamenya nikio gitumaga wone andu makihonoka nini ndahonoka tondu wenda ku proof andu nawe wathi kwa Ngai no ni we wathi icerero to wirutungu rwakwa ngoma Bwana asifiwe sana wathi kuria kusimu gutungania mwaki kuo ogona guku thirari director kuri ugukorwo wirutungu rwa mwaki ni thina waku ikara wega kiugo-ini kia Ngai ikara wega kiugo-ini kia uri uri hinya ikara wega kiugo-ini kia uri uri uhoti wihokeke na kiria kinyinyi Ngai arakuhe tiga tamaa ya maundu tiga tamaa ya ngumo cia thi tiga tamaa ya unene tiga kwariria andu a Ngai uru tuli ndiguire ni hari woigire turaturwo ni kuhinga makanitha ni undu wa sadaka Bwana ni ndamakire ndamenya kumenya ni mundu ngikora no mundu Bwana asifiwe sana Ngai witu ni atuteithie rekei tutige guturika kanua rekei tutige kugea na meciria mathuku rekei tutige kugea na ngoro njuru wira-ini wa Ngai korwo ukimenyaga wewe wa gutura ukenaga tene na tene waikara kiugo-ini kia Ngai na waregwo ni thi nawe umirege na he muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga ngumo na gitio cia thi ndatigire ari ubatithio wa Roho Mutheru niho ndarutirio tonga wa matu-ini Bwana asifiwe sana rwathiaga ũguo ati ngumo na gitio cia thi ni ndatigire o hari ubatithio wa Roho Mutheru tondu ubatithio wa Roho Mutheru ni gucucangaga mehia ugacucanga maundu mothe ugacucanga waganu wothe ukeheria kiria gitathondekaga ngwataniro ya mundu na Ngai kiria githukagia ngwataniro ya mundu na Ngai Roho Mutheru agathengia Mwathani arogocwo tareke tuingire thiini wa kamuraini ga gatatu no tunakinya hau ri tareke tucokere B thiini wa kamuraini ga keri we no kugwetwo ugwetagwo na tunua twao we no kugwetwo ugwetagwo na tunua twao ti andu aya mandiaga na miromo no ngoro ciao ire kuraihu nani ngoro ciao ire kuraihu nani
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũtugi wa Ngai witũ rekei ũtũigane. We no kũgwetwo ũgwetagwo, nĩ ũhoro ũcio ndĩrarikĩra na tũnua twao. Ĩndĩ meciria ma ngoro ciao me haraya nawe. Mwathani arogocwo mũno. Meciria na ngoro ciao, meciria ma ngoro ciao me haraya nawe. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Meciria maitũ na ngoro citũ ikorwo nĩcio ciĩ hakuhĩ na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nayo mĩĩrĩ ĩno itũ yamũrĩtwo ĩgatuo hekarũ ya Ngai ĩikare ĩ theru, nĩgetha tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ini mbeca irĩkũ ũtonete ũrenda gwetha? Nĩ mbeca cigana ũtanyitĩte moko-inĩ maku ũrenda kũnyita? Nĩ nguo ĩrĩkũ ĩno ũrang'ang'ana ũtukũ na mũthenya nĩgetha ũmĩhumbe? Nĩ kĩratũ kĩrĩkũ gĩkĩ kĩratũma wage gũkoma? Na rĩkorwo twaga gũkoma nĩ tondũ wa wĩra ũyũ? Na rĩkorwo twaga gũkoma nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ? Na rĩkorwo twang'ang'ana nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai gũkĩra ũrĩa tũng'ang'anaga nĩ tondũ wa indo cia thĩ? Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũĩ indo cia thĩ? Tiga nĩ tũgũthoma ũhoro wa wendia na ũgũri harĩa tũrorete ũhoro wa Beast Mark 666. Rĩu tũkũheana ũhoro kiumbũro na tũmwĩre harĩa kwambĩrĩria na harĩa yambĩrĩirie na ũrĩa ũkĩte kĩingĩraga kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Na tondũ no tũgũkinya hau thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩ, kĩai tũtige kũhĩka ruo ta nyagaki. Ndiũĩ nyagaki arĩ ũ, niĩ nĩguo njiguaga gũkĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga gatatũ. No rĩrĩ we Jehova nĩ njũĩ nĩ ũnyonaga, na ũkoiruria ngoro yakwa, ũkamenya ũrĩa ndĩmĩroretie harĩwe. Magũcurũrithie ta mbũri ĩgũthiĩ gũthĩnjwo, na ũmamũrĩre mũthenya wao wa kũũragwo. Reke tũthome kamũra-inĩ ga kana. Ĩthĩ ĩgũtũũra na kĩrĩro nginya hĩndĩ, ona tuo tũmĩtĩ tũrĩa tũmeraga bũrũri wothe tũikare tũhohete. Amu nyamũ ciothe ciakuo ona nyoni nĩ kũninwo ininĩtwo nĩ ũndũ wa waganu wa andũ arĩa matũũraga kuo. Nĩ gũkorwo andũ acio moigaga atĩrĩ, maũndũ maitũ ma kũrigĩrĩria ndarĩ hingo akamona. Nĩ waigua nginya mĩtĩ ĩninĩtwo, nyoni cia rĩera-inĩ, na nĩ twarithia ũhoro ũyũ na njĩra njararie. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgwetete mũno tũkĩaria ũhoro wa ng'aragu na tũkiuga ũhoro wa mĩtĩ ĩno, ũhoro wa kĩrĩro kĩa bũrũri, ũhoro wa ruo rwa bũrũri, ũhoro wa ng'aragu. Tukiona ona rĩrĩa nyamũ cia gĩthaka ciaga maĩ ma kũnyua, ĩkoragwo arĩ ng'aragu yerekeirio kũrĩ mũndũ. Rĩrĩa gĩthaka kĩoma, kwaga nginya kĩruru gĩa kwĩyũa, nĩguo nyamũ icio ciumĩraga ikaingĩra mĩciĩ-inĩ ya andũ gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ruo rũrĩa rũrĩ kuo, Ngai witũ nĩ atũteithie na atwĩke maũndũ mega. Ndikwenda tũhunyĩrĩre ũhoro ũcio, tondũ nĩ ũhoro mũritaritũ hanini. Bwana asifiwe sana. Tũtikũhunyĩrĩra. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, honokia ũthare nyume gĩkuũ-inĩ, nyingĩre muoyo-inĩ wa tene na tene.
nĩ ndatiga mawĩhia na mawaganu makwa, ndoimbũra na ndoiga Jesu nĩ Mwathani. Ngai honokia, nĩ ndatua matua mega na marũmu magũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ athuri na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinya metĩkĩra kũhonoka. Ndamanengera na moko-inĩ maku ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere, naguo wĩhokeku waku wonekane igũrũ rĩao, nacio tha ciaku imakinyĩrĩre. Na tondũ nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ Mwathani, matoranĩrie. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha amarĩithie, amatungate na amamenyerere, na mathomithie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, mũgĩe na thayũ na mũgĩe na hinya wa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai onayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.